Ona thengi ya barabara ĩno ya kilomita 17 kũnyitithania matũra maya ma Ngamini, Mwangaza na Uruku no ĩhũthĩkaga kũnyitithania kaunti cia Nyandarua na Laikipia. Rĩu thirikari nĩ yanjĩrĩirie kũmĩkĩra rami, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari magĩtarĩria ũrĩa mekũgunĩka. Akena nĩ tondũ rĩu barabara ĩno nĩ njega, ona ndingiuma handũ ara Uruku ndirĩ ciĩga ciakwa ingĩkorwo ina thĩna nĩ tondũ barabara nĩ njega mũno. Barabara ĩno nĩ gũtũteithia, gũtirĩ kĩndũ gĩkorĩra mũgũnda, gũtirĩ mũndũ ũkarwarĩra na gũkwage gwa kũgera, na andũ a nduthi ciao nĩ irehotaga kũruta wĩra itagũthũkana. Marateta makiuga nĩ matangĩkĩte kũigana, amu ona matũraga meragĩrwo no ciĩranĩro ici ikaga kũhinga. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua ũrĩa ũthũrimĩte tabarĩra ĩno augĩte ekwĩgiritania na thirikari nĩguo ahote gũtahĩra mũingĩ wa Ndaragwa tabarĩra nyingĩ. Rekei nyite thirikari mũkono nĩgetha na ithuĩ nĩ maendeleo marĩkũ harĩ mũndũ ũranjũririe atĩ nĩ taxi itũ. Ndaragwa ĩranjirie kũrĩha taxi rĩrĩa Jiji araingĩrire mbunge. Rĩrĩ tũragerĩhaga yaga gwĩkĩrwo tene nĩkĩ? Lami ndĩrĩagwo andũ aitũ? Lami ndĩrĩagwo? Mbeca ici itikũnyiha cia gũthiĩ Ndaragwa? Rĩu tũtikũgĩa nginya na thitĩnji cia Nairobi na gũkũ? No amenereirie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari, akiuga wa bata nĩ mũingĩ ũgunĩke, amu wega na ũru wa atongoria rĩa athure ũgekĩrwo kĩgeri-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.